hamwe nake gatheti ya The Standard itoria egugicabithĩtie muthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo George Bote, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ mũtambo-inĩ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gakoe Gĩthũngũri sub county. Elijah Githua Munyuge, asante sana Pundamilia kũrĩa Makuyu, na mũndũ gwĩtwo Mwash ngoigwa rĩu no wega nĩ ũndũ arĩa othe makĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Asante sana. Ngũciria ũguo nĩguo ngathĩti ya The Standard ĩkĩhana mũthĩ, na ngũciria ona seneta nĩ agũkorwo agĩtũhe meciria make ma ũrĩa maũndũ makĩhana macio magĩthiũrũrũkĩirie mũndũ gwĩtwo seneta wa gũkũ kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna. Nĩ agũkorwo agĩtũhe meciria make. Ngathĩti ĩrauga Sifuna Roas nĩ anjĩtie kũrarama. Kĩũria nĩ kana hihi mũraramo ũyũ nĩ ũgũkĩoya ihinda rĩnene kana hihi ũgũkĩoya ihinda rĩigana atĩa. No nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa na meciria ma mheshimiwa John Kinyua ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkinyĩtana nake thutha wa ihinda rĩtarĩ kũnene, na no wega ngorwo ngĩtambũra andũ arĩa angĩ atatũ na atano arĩa magĩtwĩhokeire ihinda rĩao. Kezia Gĩtaũ, asante sana, na no wega ũgagĩtwĩra wĩ mwena ũrĩkũ tũgakĩmenya nĩ mĩena ĩrĩkũ na ĩrĩkũ tũrakĩrorerwo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Dorcas Mash Thika Makongeni, Karati na mũndũ ũgwĩtwo Kafukafu, asante sana. Wa Gashosho kuma kũrĩa Kĩgumo, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Kimotho Lefty. Teacher Jenkins, tunashukuru sana. Nancy Kasarani Mweki gũkũ kaunti ya Nairobi, asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩrĩ thĩinĩ wa mũtambo. Na arĩa othe magĩtwarĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtambũra arĩa othe magũgĩthiĩ na mbere na gũgĩtwandĩkĩra, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩeterera woni ũrĩa ũgĩkorwo naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere. Tũrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na seneta wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, Seneta John Kinyua ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩkinyia gũkũ thĩinĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nake, tondũ no wega ũkĩigua meciria matongoria rĩrĩa maũndũ magĩthiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na seneta tondũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ wega ndĩmũhe kanya gaka nĩguo akorwo agĩtũgeithia. Kũhana atĩa seneta? Nĩ kwega mũno. Reke ngũcokerie ngatho. Asante nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ Kameme nĩgetha tũcire na andũ aitũ, na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnginyĩria ihinda rĩrĩ, tondũ na matihinya witũ, na tũgakiuga kũrĩa gwitũ Laikipia tũtirĩ na ũru, no thayũ kĩrĩa gũtarĩ no mbura, kwĩna rũkũngũ rũingĩ, na no tũrahoya nĩgetha tũgĩe na mbura, tondũ mbura nĩ ĩrĩ ũguni. Ngacoka kuga itũra ritũ rĩa kũrĩa wĩyũmĩrĩrie twĩna kĩeha kĩingĩ mũno makĩria, tondũ last week mũthenya wa Tuesday nĩ kwarĩ na mũtino wa barabara harĩa mwanake ũgwĩtwo Kinyua akuĩte ciana cia cukuru makĩinũka makĩringana na combine harvester, na kono wĩyũmĩrĩrie harĩa wĩyũmĩrĩrie hagĩkua mũirĩtu ũgwĩtwo Masi nĩ wa harĩa Kanyororo, hagĩkua mũirĩtu ũngĩ ũgwĩtwo Blessings nĩ wa acio nĩ cukuru, nĩ acio nĩ arutwo a cukuru, nake ũcio mũndũ ũgwĩtwo Blessings nĩ wa hau ũgwĩtwo Plot Power, na mũndũ ũgwĩtwo Kinyua ũyũ wa makuĩte nĩ wa harĩa Sharon. No ũmwe wahonokire kuma harĩ mũtino ũcio, mwanake ũgwĩtwo Meshek. Koguo kwĩna kĩeha kĩingĩ, andũ atatũ gũkorwo makuĩte no magakorwo arĩ thibitarĩ. Koguo nĩ kĩeha kĩingĩ, na tũkera andũ othe a wĩyũmĩrĩrie family icio, nganda kũrehe ndũmĩrĩri ciakwa cia macakaya na ndĩmere pole sana, tondũ mwathani nake ndakĩũragio kĩũria, ona mwathani gũtuĩkaga mwathani ndacokagia ciũria, mwathani acokagia mahoya. Koguo njĩre andũ othe a wĩyũmĩrĩrie pole sana nĩ ũndũ wa kũrwo nĩ ciana icio citũ, tondũ na ũyũ ũratwaraga kibikibi ĩno rĩ arandĩkĩtio cukuru ũcio wa wĩyũmĩrĩrie last year. Koguo you can see no ndaikarĩte, those are young people. Koguo tukauga pole sana harĩ family icio o hamwe na andũ a itũra rĩu, ngamera pole sana. Alright. Na ithuĩ no tũgũkinyitania na family cia arutwo acio marakĩhurũkire gũkiuga pole sana,
na Ngai akihurukie mioyo yao kwega kuraga niguo njiguaga Gikuyu gikiuga ndu mheshimiwa okiriwa gatenange kidogo no gibundithie alright reke twambiririe na riri ng'aragu iragwo ndihoyagwo horo niguo na no nyende tumenye Laikipia yago ikarite atia tondu kuragituika kaunti 16 ciena ciugwatini wa ng'aragu Laikipia ni imwe yacio hihi ndigwetetwo no nayo ri ni Laikipia ni uwi onayo ni koragwo na miene imwe ya Laikipia kwaraga muno ungithie mwena wa kuma kuria Marani uthie Mirango uthie kundu gwitwo Sociani uthie kundu gwitwo Dondo uikurukia uguo kundu gwitwo Thome ona Mutara pati icio wathie Laikipia no thio othe ni ukoragwo na riua koguo ihinda riri na nikio ndambe na kuga ni turahoya mbura to kungia kura mbura andu acio kaingi metagira thirikari emahe kindu gitagwo relief food na magiko matakugia na relief food ri ni ukona ki thina muingi muno tondu thirikari ni yaugite ati ni kuiga mbeca keheri-ini nigetha andu aria mena mahiu tondu andu aingi Laikipia ni andu aria maigaga mahiu na wathie wakora ati tondu thirikari ni yaugite riria kwagia na kindu gigwitwo riua ati thirikari rioka ikagura mahiu macio nigetha ihote guthaitira andu aya no undu tocio ndionete na ni urona already ni kwambiririe kuoneka horo thina uyu wa riua rikiambiriria gukorwo riri ringi na ngarigwo ni ki thirikari ndikana yendaga andu mambe makigie thina nigetha yuke nigetha makigocwo matuike ni maruta wira mwega muno makiria na Gikuyu kiuga kugitira ni kwega gukira kuhonia koguo mbeca icio bataire ikorwo ciho na andu aitu makorwo ihinda riri ni mambirie gukorwo makigurwo ng'ombe icio ticieterwo ciagwa riri iguire ni kuoyo iro uyu ndoka kugura twagire gukorwo na mutaratara mwega thirikari igite tondu ni yugite ndonire nginya president arari kuria kundu gwitwo mwana Wajia Garissa Mandera na ku na thina ucio noguo uri party ya mwena wa Laikipia koguo thirikari kiria koragwo igikari ndikoragwo ikiriire mitaratara wega gucia no kwaria kurario kwaria na riu andu matirenda miario kiria andu marenda ni mone cieko igikika alright tondu andu ni mathubukaga muno koguo ngenda kwa green nawe Laikipia ni imwe ya kaunti icio ingigomerwo ni ugwati wa ng'aragu na gukua kwa mahiu kungiaga guthaitirwo ni thirikari alright hena handu harehete wari mwari na ndio kana ni umenyete uguo kundu gugwitwo Umande Umande herowe rwitagwo Simiron no ngoro ndirowe no uria uhoro ringi ugitukinyagira na wakorwo kwina ndugamano igi ati ni rugi ru ni rwa divertwo such that andu aria me kianda sana aria ru makiri kuria Umande ward ne matirakinyirwo ni mai na ringi ni arimi na ni undu wa nginya maundu ta macio turagweta haha uguo riu ringi wakora ringi me ugwati ni wakorwo matirahota kurima irio cia kuigana ndugamano hihi ni umeiguite na ringi ni geretie gwetherwo kihoni ona ni ndiragia ni njeretie horo wayo na ni njirite nginya minister tondu hingo ciothe undu wekika na ni tuthiete nginya handu hagwitwo last time twari handu hagwitwo World Vision haria Mwireri na tukiaria muno na kwari andu aya mai twari nginya na mundu gwitwo twena andu mai twena nginya PS uyu wa uhoro wa mahiu ni twaragiriria tukiuga atiriri gutiri wadana wa mugongo kindu gigwitwo natural resource ri mai ri ni mandu othe mai hana arimi me rugongo kuria Mount Kenya mwena wa Furi ni for the constituency kwa mundu gwitwo ona twarikia kwaria uguo ninguririkana uria ni yari na uru muingi muno mundu gwitwo Muruithania is the MP wa Furi akiuga ihi ati ni turaria uru ati gutiri mai ruwi ni rwitu rutuothe mundu uria wi rugongo na mwena uria mundu uria wi kianda gutingikorwo andu aria me rugongo mahinge ruwi biu mari mena ugakora kwina arimi angi mararima indo nyingi muno nginya kwina athungu o mari mage indo nyingi makarima makahinga ruwi biu ati mai matingikuruka ithu tukauga atiriri tondu ruwi ti rwaku we wi rugongo ri ruwi ni rwitu ithuothe ri ithu kiria turamera ni ruwi ruhingurwo mai maikuruke
tondu thina uria turagia ri ithu twikianda ri njogu irauma kuria migunda iria ya thungu ikamba ta igetha mai ikamba igoka tuindo turia turimite ithu ri hau mwena wa kianda wa ruwi ri ugakora ni ciambiriria tu ithu twikianda ikamba ikaria ku ikamwire ciambate kuria rugongo koguo kiria turauga ni ruwi rurekererio ruikuruke rwaka guikuruka kiria tugwika ri ona ithuĩ nĩ tũgũthiĩ kũgĩra maĩ to maĩ ti ma mũndũ ũcio wĩ rũgongo maĩ nĩ maitũ ithuothe ona ithuĩ tũkwambata tũthiĩ rũgongo tũmomore maĩ kũu guothe kũhingĩtwo nĩgetha andũ arĩa me kĩanda mone maĩ gũtirĩ ngũĩ tũracũgĩra we rĩrĩa ithuĩ tũhingĩirwo maĩ tũtarakinyĩrwo nĩ maĩ rĩ ithuĩ tũtuĩke ega mũno makĩria ithuĩ tũrĩ ega ithuĩ tũrĩ na nĩkĩo nĩ tũgire hĩndĩ ĩyo na maĩ makĩrekererio hanini no tũtingĩ tũratugaga tondũ rũĩ rĩ rũbataire rwĩko rũikũrũke ithuĩ twathiĩ kũgĩra maĩ rĩ nĩ ngũĩ tũkorwo tũgĩcũgĩra nĩguo rauga no rĩ rĩrĩa matũhingĩrĩirie maĩ rĩ kaĩ thirikari ĩno kaĩ bũrũri ũyũ ũrĩ wa andũ amwe gũkĩra andũ arĩa angĩ. My question is tondũ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ thirikari mweci thirikari rĩrĩa mwoka na PS githĩ ti kuga atĩ PS nĩ abatiĩ gũkorwo acotete ũndũ ũcio twokire na andũ acio othe a maĩ marĩ hau it was last year nĩ twarĩ na andũ acio othe a maĩ andũ a Warma andũ nginya andũ itũra rĩa andũ Arua River Water Use Association andũ othe tũgĩikara thĩ tũkĩagree tukiuga atĩrĩrĩ andũ othe maigananio ta magego mũndũ ũrĩa wĩ rũgongo na mwena ũrĩa wĩ kĩanda twokĩte na nginya PS ũgwĩtwo Sylvia Mseiya nĩ ũndũ nĩwe wa ũhoro wa World Drive okĩte nĩkĩ tondũ nake nĩ arauga atĩrĩrĩ maĩ no nginya marekererio nĩgetha njogu rĩ tondũ kwĩna njogu ciĩ kũrĩa kĩanda itikambate tondũ ikwambata igĩetha maĩ ikĩambata igĩetha maĩ rĩ andũ a mbere magũkorwo na thĩna rĩ nĩ ithuĩ tondũ nĩ tũkuhĩrĩrie njogu icio hau ingĩgacoka gũthiĩ kwambata kũrĩa rũgongo rĩ na arĩa maratũma njogu ciume ikĩambata rũgongo rĩ nĩ arĩa mahingĩte maĩ kũrĩa rũgongo ti ngũĩ tũgũkorwo tũgĩkosa nĩ maĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũgĩra tondũ ona ithuĩ twĩna raiti ya maĩ macio o ta mũndũ ũrĩa wĩ rũgongo maĩ macio kwa tũkauga atĩrĩrĩ na nĩguo na to kũu gwiki ona ũngĩũka mwena ũyũ ũngĩ rĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Mũtara maĩ magaikũrũka kuma rũgongo bĩthi ya rũgongo magaikũrũka magoka nginya Mũtara makagera kũndũ gũgwĩtwo Subego magathiĩ naku rĩu tugaga atĩrĩrĩ tondũ we nĩ ũrenda maĩ na niĩ ndĩrenda maĩ rĩ na maĩ ti maku na ti makwa rĩ nĩ maitũ ithuothe rĩ tũkauga atĩrĩrĩ mũkahingũragĩra maĩ maya tũtiragirio na inyuĩ mũrĩme no maĩ marekererio maikũrũke ũkahinga to agree kana ũkũhinga maĩ kuma ũhinge kuma thaa 10 cia ũtukũ gũgĩkinya thaa 2 rĩ ũrekererie maĩ nĩgetha ona ithuĩ andũ a megũkũ kĩanda magie maĩ no na angĩkorwo ngũĩ nĩ ĩkuma ithuĩ tũkĩgĩra maĩ rĩ no ithuĩ tũngĩkua kũgĩe na thayũ ithuĩ tũkĩenda tũkue nĩgetha kũgĩe thayũ tũtangĩgĩtĩkĩra. Alright ngwĩciria nĩ tũkwĩhoka atĩ nĩ hekũgĩa na kĩhonia kĩa ndeto ĩyo reke tũranie oro kaũndũ kangĩ kegemainie na rĩu maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere oro kũu thĩinĩ wa Laikipia na gagagĩcoka gokĩte rĩu kena mbica ya ũthiũ wa bũrũri Rĩmuruti nĩ kũrĩmagwo mũno na ndiũĩ kana kũu nĩ kũgĩte na mateta ma andũ kuga atĩ hihi mathogora ma irio methĩ kana irio rĩngĩ citiragũrwo na thogora mwega kũrĩa Naikuru kwĩna mateta macio especially horticulture nyanya na indo ingĩ ta icio kũrĩa Kĩrĩnyaga kwĩna mateta ta macio ũguo na ndakũrehera ũhoro ũcio nĩguo tũigue meciria maku megiĩ warora food system ya bũrũri wa Kenya nĩtũkũgeragia kũrania haha ũguo na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani ũcio wehera haha ũguo warora food system ya Kenya president arauga kwĩna irio makombe-inĩ kana thirikari for that matter gwacoka gwatuĩka kwĩna arĩmi irio ciao ciragũrwo na thogora wa mwacũhangie biũ na kuo kũrĩa kũngĩ kwĩna andũ mahũtĩte food system itũ ya Kenya hana atĩ food system itũ ya Kenya kĩrĩa gĩkaga no kwaga coordination njega ũgakora ta rĩu turari kũndũ gũgwĩtwo Saturday tũrĩ kũndũ gũgwĩtwo Narok twathiĩ Narok rĩ harĩa twarĩ rĩ hagwĩtwo ena supply harĩa twarĩ nĩ handũ hega mũno warora mwena ũrĩa kũrarĩmwo nyanya mwena ũyũ kĩenda kwĩna mboga nĩ kũndũ kũrarĩmwo nginya mbembe no barabara nĩ njũru mũno itingĩgereka nĩ kuga atĩa ona kũruta indo kũu ngari igĩtũĩ gakinya kuma Naivasha haha Kongoni ukinya hau twathiaga ni kilomita ta 25
kilomita 25 ri urathie na mathaa meri iyo no ikwire ngari irathie na speed iriku ni undu wa barabara uko iri njuru ri irio una kumiria irio kurehere andu aria marenda irio icio ri ni undu muritu muno ugakora na niguo rauga ugakora kuria kurarimwo una horticulture icio ri ugathie kundu gugwitwo ta Thome ni rumurutiru kuguruga ugathie Thome ugathie Fethi ugathie Kiamariga ugathie nginya kundu gugwitwo Karandi kuu guothe ni kundu kurihagwo kurimagwo ona Thome ya kuria Matanya andu acio othe ni marimaga kindu gigwitwo horticulture no problem ya mbere ri ni barabara uko ire thuku barabara cia thuka ri mundu uria ungihota guka kugura indo ri ni undu wa tono wahota guka ri na ni barabara ire njuru ri undu wa mbere nyanya icio ikugura ta ruhiu rutweku tondu waga kwendia ri itiumira so undu wa mbere nayo thirikari ri na to horticulture nginya mbembe nayo thirikari ri handu hekona mutaratara mwega bangite kamenya atiriri itura riri ri marimite mbembe marima mbembe ri mena aya metagwo agriculture officers and extension officers they can project andu aya marimite indo ici ikauma ihinda rina na projection ya atiriri marimite mbembe ici ri ikigethwo ri turekuira magako makiruta mbembe cigana ona ko tukorwo twi standby ni tukumagurira na ni turamenya atiriri kundu gugwitwo Laikipia North ri kundu gugwitwo Marsabit kundu gugwitwo Mandera ri no mena thina wa mbembe mena thina wa mboga ni ikumenyeke ati ukugurira murimi ona thogora mwega ndukamune guoko ucoke utwarire mundu uria wina ngaragu no to tiguo ukoragwo thirikari ino ereka kiri ereka ri ni uteti ukoragwo gikwo wetererwo wendariria gitumi kia mundu wi handu utari na ngaragu ukamurehere mbembe mboco na mucere no mundu uria urakua ri ndaratwarirwo no uyu ara tondu we focus yaku ni uteti nigetho twarire mundu uyu one ni umuteithirie na uhoro wa mani atiriri ndauma na bata na mbembe na mboco no twakorire haha te mwecimu tondu riria thirikari ino yaingirire na of which thiko cia mbere wari part of it one of the messages iria yahunjirio na njira nene muno ni president na andu aria angi makire thirikari-ini yari ati tunaondoa aibu ya njaa kiugo kiu ni giacokerirwo muno ndiye kana umuthi no gicokereke na mbica tena uguo mweshimiwa ngatheti-ini ya Daily Nation uguo umuthenya wa umuthi tuoreire njira ha gugituika ati aibu ya njaa miaka 3 thutha wa president kuingira ni acoka riu aibu yo ni anjiriria gucokerera kiria gwekikire maundu macio mothe meragwo na ithui tugeciria gukirwo mundu uyu tweciragia maundu maria arauga niguo aramaanisha tigwa amaanishaga ni tugite uhoro wa guaranteed minimum return na tukaria muno tugeciria ati uguo niguo aramaanisha na noguo kweragwo ati mundu wa bodaboda ni agucoka agie na center mundu wa kindu gigwitwo kiosk ni akugia na supermarket mundu ina center ni akugia hi na bathi no riria uthamaki twakioire tugiciria ati iyo niyo direction tukiona aca icio iyo tio direction gutire uhoro wa mama mboga ndurario ringi uhoro wa uno guarantee minimum return ndurario tukiona riu kiria kirekwo ni uteti na andu a Kenya kiria mendaga ti kwirirwo maundu ukiambia no kwiranirwo kureranirwo ukerwo bareno ni guthondekwo ta riu nie gitumi kia support muno hindi yo da support ato ni ndonaga atiriri na tukerirwo muno makiria barabara ya kuma na nyukire guthie mutarari ethie rumurutire ni gwikirwo rami yume haria checkpoint ethie nginya handu ha gwitwo gwa kungu ni gwikirwo rami bara ya kuma na nyuki guthie Doldol ni gwikirwo rami tugakorwo tukirirwo maundu uria maguthii na mbere na gwikwo ni njogu ni ikuhingirwo kundu gugwitwo andu matiga guthinio ni njogu andu a kundu gugwitwo Majani andu a kundu gugwitwo Sarama andu a kuria Kiamariga andu ni magutiga guthinio ni njogu no thutha wa maundu macio mothe ri ukona gutiri undu onomwe urekwo
ukakora ati uhoro wa mai tugite tugwikira kipaumbele ni kugutugia na kindu gitwo public private partnership, uhoro wa kindu gitwo umiririe dam ni tukugia na kindu gitwo Rumuruti dam. Koguo maundu maria ma promise guri ni ndari na mwihoko muno, na nikio ndathiaga kwira andu a gwitu Laikipia haha niho uhoro ri no ningiri o mari muhenio ni ari matuku ndaikaranga ndarora direction iria irathii na nikio rona ngatheti ino ikionania mbica ya uria andu mena thina na thutha wa gukorwo mena thina uri ona thirikari kiria ndirona president agithi gwika ri ati ni kuheana Nyota Fund. Okay. Ndona agithi kuheana Nyota Fund ri uhoro wa mani atiriri kuma Nairobi when president agiuma State House, operation ya gukua president kumuruta State House ri ni mamilioni ma mbeca ihuthikaga tondu akoragwo na andu aingi. Ni ndona ena ma minister, ena security apparatus abamaba guthii mbere yake, ugakora handu ha mbeca ici araheana kunengera mwanake ngiri 22 ri no ciheanwo mbeca nyingi we agikira State House na maundu macio no mekike aria State House tondu na haha arathii ri uhoro wa mari ndarathii kuruta mbeca ati muhuko akimaheaga iraheanwo na thimu kuhutithia kiundo na kihutithia macini uga kauga ri ati ni twambiriria ri no ekiugwa ri State House tondu thimu ndekuniri president arugame hau nigetha mbeca cingire ngwire mundu gwitwo Kibaki ri ona mundu gwitwo president Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ndiria mari kuori andu akuru makiheo mbeca ri matiunganagio the ukamatwara stadium kana ukamacokaniriria handu stadium nigetha kana uyu githondeke big tent umacokanie hau nigetha ugie akuru ani ndiramahe mbeca ehi andu aya tondu ni wete details ciao ri undu uyu wothe no wanangi wa mbeca ati ni uteti urekwo ungikwo teti atia andu maria hutu na ku urathi kuheana Nyota Fund ri gutiri handu wari uhoro wa andu ya hutu uraheana haha ukidansaga ti uru ku dance no riri kai tutangirumira maundu maria mari ma bata andu aya mena thina tondu one life lost it is a lost in this country na wira wa thirikari ni kugitira maica na riu tandu amena thina mabatiru ko magithaitirwo na kugitirwo ni thirikari yao. Tareke turani atire mweshimiwa ndaigua uga ati ni warorete ukona barabara icio wagweta ni ciguthondekwo demu na maundu macio wagweta uhoro wa njogu nikio hihi giatumire wire andu makinyite mbaru President William Ruto. I believe orali uhoro wa ihinda ria mbere athuritwo. Yes. Then the question is kagutakoragwo na githimi gia kuigirira mutongoria ratiri-ini riria eguka tondu we know mweshimiwa na ndukiri mugeni utetine ni tuwi ati utetini ukaga na ciiraniro citahingagio. Then does it mean that system-ini itu ya uteti tutiri na githimi kia mundu agiuka etakemanu wa Ngunjiri na ni oka eranira ni egwika u no hatire measurability ya kaundu kau uguo. Number 2 hatire uhoro wa ati ni time bound ati kaundu kau kangiaga kuhinga etondu ringi ndakigwa ta yanyu yari open ended riu yari on basis ya kahinga ni ngumwitikia kaga kuhinga ndimweherere. Aca yari on trust na ni tuonete tondu kuringana na uria twari na plan our manifesto yari very clear igatuika maundu maria magwikwo no thutha wa kurora undu uria urekwo ri tugite atiriri mundu aringagira thibitari ungiririkana mundu aringagira thibitari agathondekwo atakurihio kindu akainuka. Thici turaria nawe ri hena uhoro uyu wa SHA na andu makerwo ma register na andu a Kenya matina thina makaregister SHA ino no gacoka ukona atiriri system yo nyene ri mbeca iria yahuthira ri 104 billion nicio mbeca iria ciekirwo hau no outcome ri ndironeka niki niri ndari na witikio tondu ni turona mbeca ciho na undu uria urerwo ri ni undu mwega muno makiria tondu gutiri mundu thina uria tukoragwo naguo munene ri ateti ingi ungi moria ri ni maharambe ma thibitari. Mundu ni murwaru ni aratwarwo India ni murwaru ni ahingirwo thibitari ni ararigwo ni atia guthi tondu ona athii thibitari mbica ni athii thibitari ni andikirwo dawa ndari riu riria ukuga ati
mundu aguthii thibitari athondekwo na umeri na ni undu uri wekwo mabũrũri mangĩ tondu ti undu mugeni ni undu wikitwo mabũrũri mangĩ riu ri ngetikia na ngona wataririo ri tondu undu wa mbere wambaga guthikiriria ukaiguithio ukaigua kona hi undu ni mundu na tondu ni undu mwega ni wataririo ri ugwikwo ri ni ngetikia ona mwaka wa mbere ndari oho ingiuga tondu gikuyu kiuga atiriri nduteagwo tariki utari mwatie riu ngakiona no turathii ngiona ta kurathii ona njira njega no ngiona uri mwatiriri kai turathii na direction iriku in the case for example taru yo wagweta ya Shari yes tukigeria kwaria uhoro wa githimi tondu riu ningi twi kimera-ini gioteti na ciiraniro ni ciguka cia mithemba yothe na no tukiambitie gucigua riu in the case of SHA for example riria mwerirwo mundu ariukaga akaingira thibitari yes akauma muthondeke na ndanari hari was there a methodology how would that be achieved? Yes, there was methodology tondu wa riri ni urerwa atiriri niä kä nyua rä ithuä nä tå kuongerera mbeca iria tå rarä haga harä a rä NHIF rä nä mbeca nini må no nä tå kuongerera må ndå rarä gå kiwango gä kä kä a mbeca rä nä akuongerera mbeca hå yå ä hå nä å ndå mwega må no makä ria nä getha rä rä må ndå å rä a å rä kå rä a thä rä tå korwo tå kä må teithä rä ria ithuä tukiongerwo mbeca andu aingi arimu makiongererwo madagitari makiongerwo mawakiri ma engineer onawe mbeca iria warihaga ri ungira payslip yaku ri ikiongererwo ciarikia kuongererwo ri uyo ni mutaratara na tukiagree naguo na bunge kikiuga ni undu mwega muno makiria twarikia ri riu ni ho mundu arora gukona atiriri andu no maranegena makauga no mararihio na mbeca ni kirutirwo ito mbeca ni irutirwo na mwiki wa mathabu ni atwirire atiriri mbeca ici ingirutwo ri tondu this an insurance ri ngari for example ni ta ngari ukerwo aruta mbeca ici ciaku kinyua ri ngari yaku ingiringwo ri kakugie na mutino wa handu ri we gutire mbeca ingi ugetio ngari no ku fix ka fix na ngona agikoni guo ri ngetikira na ngaruta mbeca icio no ngari yaku ingiringwo nyo ndirathondekwo ri no kurathie wega haha niho twagire na thina na to hau haiki ni tugite na green tugite ina tukauga nyumba andu ni maguthondekerwo na tukirihio mbeca tukiuka igoti gukigia na kindu gitagwo housing ona ndiambite gutuika uguo twambite ni tukugia na housing fund ati turirutaga mbeca twarikia kuruta mbeca ri miaka 7 ri angiko ndurenda nyumba ri ukorwo tari ku save urasi ugacokerio mbeca ciaku gwikinya handu gwitwarwo gutwitwarithio uguo githungu kiingi githondekwo riu ikituika ona riu ti saving igukorwo levy ati mundu othe ari ha mbeca nyumba ikathii na mbere na guthondekwo no kiuria ni giki na niho thina ungiukagira nie kinyua ngoria atiriri nyumba ici ciakwo ri tondu nyumba ino yako mugunda wa thirikari ri nyumba thirikari ndiragura mugunda yako mugunda wa thirikari ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutĩte mbeca cia gwaka nyũmba ĩno ũrakĩenderia andũ nĩkĩ warĩkia kũmenderia rĩ mbeca ũratwara ku that's a very good question mheshimiwa na gĩkandehe mwena ũyũ ũngĩ rĩu wa korwo twaria ũhoro wa ũmemerekia ingĩuga mwena ũyũ ũngĩ wa studio rĩu rĩ nĩ gwathuranwo mheshimiwa no aingĩra thĩinĩ wa bunge ya Senate yes kwĩna bunge angĩ marĩ thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na generally bunge whether Senate or Parliament nĩ akũnyabara ũrĩa thirikari ĩraruta wĩra what happened ati rĩrĩa muonire rĩngĩ mweta abunge ati maũndũ maya matirekĩka instead of rĩngĩ bunge gũkĩoerera ũigĩrĩrĩki wayo yũrie ciũria ta icio ndaigua kĩũria mheshimiwa andũ rĩngĩ nĩ gũkĩ walk out mawokire out makiuga nĩ meherera president na maũndũ ta macio ciũria ici nĩ tworirie niĩ nĩ ndoririe ona ndarĩkia kũrora watho no ndoririe atiriri ndamenye atiriri Sunset Cross ya wotho ũyũ wĩha Sunset Cross nĩ kuga atiriri nyũmba ici tũraka rĩ tũtigaka nginya Jesu arĩkie gũcoka nyũmba ici ciĩna nĩ tũĩ andũ anĩ namba cigana cia nyũmba tũraka nĩ andũ igana tũra target koguo na twĩna mathabu tondũ ũndũ ũyũ ũrekwo nĩ horo wĩna mathabu nyũmba nĩ wamenya nĩ ya mbeca cigana nĩ andũ igana ũrakĩra nyũmba cigana ũkorwo endetie
maundu mathabu maya mothe ni uwi koguo ubatire gutwira atiriri na niho ni ndoragia ngirwo ngiona una utwika riu thiini wa bunge ni kura cikagio ona no uge undu mwega muno no kura cikio hotwo ona nuona governor na kwari mwega eherio tondu wa namba ngauga tondu ni tuwi besi ya nyumba iria turakari na ni tuwi ni andu igana turakira ri kai tutangimenya ni miaka tugwaka nyumba ici miaka 10 miaka 5 nigetha wiru andu a Kenya ati nyumba ici turameceka miaka 10 andu a Kenya othe nimagukona nyumba ana matugwakagira nyumba marikio guo ri tutiguthi na mbere na ki na nyumba riu mbeca iria turendia nyumba ri ni kuhota gu sustain tutigwitia andu a Kenya mbeca ringi ni kuhota gu sustain waki wa nyumba iria ingi no riu tiguo gutiramenyeka andu no mbeca mararehe una kiria kiramakia muno ri nginya ngeyuria macibu ri ona ni mararengwo igoti riri nyumba iria irakota ungithii Laikipia ri ndona igiakwo nyumba Nyahururu ngona nyumba igiakwo kundu gugwitwo Nanyuki cibu wa haria Kinamba ri cibu wa Muthengera ri cibu wa kuria kundu gugwitwo Saramari ni ararengwo igoti riri ndiroria atiriri cibu ri arendagwo agathiaga Nyahururu town ikaraga Nyahururu town agacokaga sub location yake ka location yake ukarigwo mbeca ici ri irarengwa cio niki na mundu ucio gutiriria agakiheo nyumba nginya tene na tene tondu gwikaga atiriri ni gukoragwo probability agikoo ni accident ni kuya probability atiriri ati ngari no igie na accident no ndirona muthenya ona omwe cibu akauma kundu gugwitwo Nyahururu aume gwake haria Ormorani athie kundu gugwitwo kiria Nyahururu ndirona akiuma haria Muhonia kana Matanya athie kuria gugwitwo Nanyuki nigetha ikarage ku nyumba icio ni kungiagire na ni twageretie twi kamiti ni twageragia gwika atiriri kugeria gucenjia watho uyu hanini tugi atiriri ni kwagiriire ona mundu aheo mbeca hari mbeca ici ukakaga gwaku tondu mbeca ni iraheo andu to gutire wandana wa mugongo ati kuga mundu ira Nanyuki town ka mundu Nyahunu agire gwakirwo ka mundu i town ona ni ndi gicagire tondu njikaraga nyumba ri kai kutangigia thiini wa fund ino ona ni ndiraka gwakwa na to ni ndihaga igoti ri njugi atiriri na ni ndehe proposal yakwa ni ndirenda thirikari gwakwo ki gwakwa mucie ngineane gi apply gwakwa mucie nego gyakwo mucie gwakwa ri anake acio ruga ni makuna mawira ri ndwetinie gwaka no anake acio magugieka no makuna mawira mafundi magwaka ko makuna mawira na mafundi aria makuna mawira ri ni aria mo devolved few ona rutiga aria me town ona aria me gicagi few ni makuna wira tondu turerwo undu wa mbere ni wira na ko ni thimiti ona thimiti no gukigurwo kwoguo ni kwagire uko ukirorwo andu othe a Kenya mundu othe urari haigoti kumenyeke ati ona kenegire uko akirorwo alright thank you muno nigwendete twambe tukirore maundu meri matatu uguo ndigwiciriti ni tuguthie to that extent but all the same maundu macio no maria marahutia bururi reke tumurike oteti uria ukoretwo uikarite na ni kurari na report ciate ni gwabatie gukorwo kwina mucemanio wabatie gwikika I think over the weekend wa principles amwe na wa United Opposition hihi niguo kugeria kwariria formula ria mangihuthira ya gwetha presidential candidate mucemanio ucio racokora twikanga wahota kuhanika kiumia giki from where you sit what is the right position ya mucemanio ucio uhoro ma ni maikara magicemanagia itigani riu ni njui ni maikara magicemanagia riu tuona rimwe twina othe ta riu na rikana ni turathiete kuona IG ona umuthi ni turathie kuona IG koguo andu aya ni macemanagia to ti mucemanio ti utangathwo ti andu ni magucemania ni macemanagia we no watuonire turi ithuothe kuria wa Munyoro turi na atongoria othe mundu gwitwo Kalonzo Musyoka mundu gwitwo Matiang'i mundu gwitwo Eugene Wamalwa mundu gwitwo Justin Muturi na mundu gwitwo Martha Karua koguo ni matunganaga ndirona ta hari undu munene ku ati matinatungane hacenjirio na no kuhotekeke tondu mundu mwangiko atari kure maka agree among themselves gutira thina wikuo no maka agree among themselves tondu
na ni ndari kuona ni ndire hakuhi o tondu ndui ni andu na mundu na shughuli ciake. I don't think there is any problem. The only thing is ni andu amumerekia ni mwendaga una handu hatari kindu gigathondekwo ta kwina kwage gicanjama no ndungiuga hatire na kindu mweshimua tondu ni undu urarehe nginya national debate ureha national debate tondu wa riri ni nyumika umehe national debate tondu andu aya ri makoragwo ira ni ndrone mundu gwitwo uria Gachagua na mundu gwitwo Muturi marari hamwe kuria kanitha-ini. Koguo andu no makoma matari hamwe at the same time no kucamania kwaraniria ni marathi na mbere kwaraniria. And I want to assure Kenyans, ndenda kwira Kenyans mutikage na kumaka ka kugia na hahu. Uhoro wa mani ati 2027 tugakona candidate umwe wa United Opposition uria wira wake wako uri muhuthu muno gucindana na uyu nigetha uyu no uri mweshimua tumuinukie maracindana nao no uyu no otire mundu ta muyu andu ni mamuyu muno twakinyire hau ate mweshimua ati nginya hena urito wa kugweta ritwa ria president ndirauga tondu ni nie wetire wanjita guku ri riria ugeta andu ake ni makamugweta koguo riu ni wetire riu ri ona ukiugaga ati hihi ni turageria guthondeka kirima kumana na gatiri-ini karia gathondekaga muthwari tondu uhoro wa mani atiriri guthio riera-ini guthio thi nyumu guthio mai-ini no nginya andu a Kenya ni matuite cira no nginya wathie handu hothe wathie ku uguo andu othe no marauga one time niguo marauga handu hothe wathie tondu oguo urauga warora ngathiti ng'aragu iria ikuo wathie mbeca guti mundu ina mbeca muhuko no ningi horo wa mbeca muhuko riu ndacokire kumenya tondu bottom up ni kuga atiriri bottom igithie up kiria ki muhuko ni gitikaga kiari kia witika wheelbarrow haha igathi nakio nikio rona andu mena thina ugakoraga kuri andu amwe na ndamwe kumaga tene ukona ni kuri andu amwe oka harambini wenera hota kuruta ati milioni imwe no andu aria meku gutiri mundu ina mbeca ukeyuria atiriri ke mbeca ici thia umwe no umwe. Alright, mweshimua reke nyambe njokerere oro hau uguo hengemaini na mucemanio ucio kana ni ukuhanika kana ndukuhanika. There's an issue eho na issue iria eho ngwiciria nio tungienda kuigua utauku wa kuria ringi maundu rakimona kwina kiuria kia when should be the right time ya kwandirira uria ugaking'ethanira na President William Ruto kuma United Opposition na gwakorwo kwina argument ati angianirwo tene ne ku expose kwi state machinery angianirirwo acereirwo na no andu a opposition mena argument icio ne kumaanisha ati ni gukorwo kwina risk ya gukorwo ati United Opposition ndinakorwo yebanga ati no anirirwo haria andu amwe mage kuiganira maume na riu gukorwo ati United Opposition ni yathingitha. From where you sit maundu uramona mahana ati na formula ni tere koguo ringi ungiendekithia to ni thomete watho na tugaga atiriri ni kuri kindu gitagwo precedence muku na kiuga ciro ciragwo na ungi muku wa ciro ciragwo na ungi ri tukauga atiriri thini wa bururi witu wa Kenya ri tondu ithu tu bururi tutire Singapore tu bururi wa Kenya ri riria twanakorwo na opposition ika unite na ikahotana ri kwariri ni 202 ri president uria wacindire ri magrire niwe after how long ni kuririkana hindi yo hari mundu gwitwo Mike Wamalwa kijana mundu gwitwo Ngilu mundu gwitwo Mwai wa Kibaki naguo mwena uria ngiri hari mundu gwitwo Kalonzo Musyoka hari mundu gwitwo Raila acio mari Rainbow mundu gwitwo Mudi Awori kando hari mundu gwitwo Nyachai. Uhoro uyu mathiago na mbere Nyachai na Ford people mundu gwitwo Raila mari na Rainbow mena Mudi Awori na Kalonzo Musyoka
na I think even JJ Kamotho na mundu gwitwo Professor George Saitoti naguo haha ngiri NAC haina mundu gwitwo Ngilu haina mundu gwitwo Kibaki hari na Michael Wamalwa kijana. So othe mathiaga na mbere na siasa o siasa ciao na siasa yario imwe ya kuga Moi must go ni uria andu mari na thina economy ndethia na mbere maundu mari na thina thogora wa irio andu maturama thina toyu wari okuo riu ri o andu kwaya ni enda gwikaina uguo rona iri tofauti nigetha kwaya ikorwo iri njaga muno uigue mugambo mwega ri andu othe matingiina soprano ni kuri mundu uraina bass ni kuri uraina altar ni kuri uraina iyo ingi nigetha kwaya gakorwo i njaga no ninge mangi na maringi muno etwikaga inegene no irainwo na mubango tondu ni rhythm ni wikaine ni imwe ni one time haria kuo ti inegene ni maramenya bass ni kuramenyeka ukaugira mundu gwitwo Sifuna araugira one time haria Kitengela ni arugagira Busia ni raugirwo kuria ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua party leader wa DCP ni aramiugira Naroku ni aramiugira Zimmerman ni raugirwo kuria Mumbatha ni mundu gwitwo uria Ali ni raugirwo kuri ni mundu gwitwo Natembea no gwa rauga riu ikaugwo wega ndagika ya mwisho ri andu magwikara thi hindi ya Kibaki nigetha twike rais ri matiikarire mwaka mugima ona ti mieri 6 ya less than 3 months andu makagri ri rurumbo ruroinagwo differently ri rugoka rugakoyo ihinda rimwe wakorwo riu ugikuyo handu hamwe ri uhoro gathira but amwe atongoria aria marendekithia kwa muhiano Mheshimiwa Kalonzo Musyoka meciria make kuringana uria erigite kumaheana rita ria mwisho ugite gukinyiria mweri wa kana mwisho mwaka uyu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ari umwe wale mari thiini wa ithurano icio wa gweta 202 na in fact 207 niwe wale wa mbere haria mwisho-ini guka kwahuka na akieheria na ODM agithia githondeka ODM Kenya o ndagika-ini cia mwisho riu ri githe to nginya hari kaundu aramenya ungeigua kiugo go experience yo uratariria no yo agereire na riu ni arona hena kaundu ringi tofauti kabatie ni gwikwo na ni wega ria mwisho ni ndia turari nake na ndaigua kiuga ri maraugire atiriri na ndaigua gwacokerwo arauga matikwamba gutangatha candidate thaici and he was very clear akiuga na ni njiguite Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua akiuga tondu nake randu atiriri ndaririkana ria mwisho gwiciria rira raugire wega clear riri ni ari mathiko ma nyina wa Bazenga urenda gutuika governor wa Nairobi ni ugire wega atiriri tuhe ihinda ni tukwa agree imwe no ihuthirwo no propaganda imwe ni cia thirikari no ciende guthondekwo na andu ni mara disagree ni turenda tumenye candidate ria mbere ngaigua makiuga ati tutina mubango ungiko ugicindana na ni ri na ndire na mubango ri no advice ndire na mubango kana gukena ungikena nigetha ukanjinda tari umuthi wajita guku ri ungienda muno uria ngukinya matha maria tukugite kana ungikara hoye kugie jamu nigetha ndigakinye na niwe unjitire ingienda ukinye gatene ungienda nginye tene aya turashindana nao ri mangienda matucinde kana tumacinde turashindana nao matucinde na niki marambia kuga ati tutina plan tutirauga undu aiko tutina plan ri dutigae na ithui tuiko na plan we wina plan ri na plan yaku ni njaga tondu ni rauga ciana ithie cukuru itai na uniform tatareke tweherie riu uteti president yes tweherie president we akiuga akiuga mutire na mubango na ndaiguire akiuga mutire na maundu mangi riu tane tuige Mukenya ri aikare confused na ni Mukenya ucio mwetereire akaheana kura ri ndaramenya presidential candidate yo horo nduragia na utauku mwega reke ngwire na no wega kuga atiriri rege no akianirirwo next year o mweri uria angianirirwo kana tha ici but hakorwo na ndumiriri imwe ringi irauma kwi mungethaniro ndumiriri ni imwe na ni urameigua
na ndiracokera ringi ndumiriri ni imwe ni one term iyo ni ndumiriri very clear tondu mundu uyu thini uria ndumagirite mukwira mundu mwana athie cukuru atai na uniform atarihite fithi handu hapo yuria atiriri mundu uyu ri arare mundu gutwara mwana cukuru niki ni undu wakwa gabithi arare mundu gutwara arare mundu kuura mwana cukuru kuura mwana uniform atia kiundu kire fatai kuyuria tikwira mundu twara mwana cukuru atai na fithi kana uniform tondu do you know the torture you'd be causing that kid ona agetekirwo cukuru ukota na uniform ciana iria ingire kwiraga aya kwani nyimu maskini aje atamkwagi na mama mashinda kunia uniform what torture na ni mwana ni akumwira uguo so ndungira mundu athie cukuru ona tawe umuthi dressing code ya gukuri ingiko ni thuti ni thuti wirwo ukena na ugiuke tu na ndoi na thuti no aria angi othe panel ni mena thuti how do you feel? You would be demoralized in the first place. You cannot participate properly. How? Ko kwira ciana ithie cukuru ati athie tunatai na uniform. The first thing onagetekirwo cukuru iyo. The reason why andu makona uniform ni kuiganania andu othe. To ni kuri mwana ungiuka na nguo njega muno, ni kuri mwana utangihota gukona nguo iyo njega. But having uniform in the first place ni kuonania kuiganania. No kwira mundu athie cukuru tai na uniform onagetekirwo ni kumutocha. Koguo ri information ni no urajuria ri ino urajuria ati andu a Kenya ni magutiga confused ri matigituka confused moragio wega ni mundu gwitwo Malala makorio ni methu jigwa makiri mucemanio-ini tungirehe kiongozi ogwitwo Rigathi wa Gachagua ri presidential candidate ri no yungiri mungithura u makauga Rigathi wa Gachagua tungirehe Kalonzo Musyoka ri na turehe uyu ngiri mungithura u makauga magithura Kalonzo Musyoka magataririo gukinya gakinya makinya kundu kurio uhoro wa mburi ng'ondu makauga magithura ng'ondu. What does that say? Irauga atiriri oni mowi ni mefangite tiga ni andu yangi marageria kuga ati andu ni magutika confused ri matire confused ni mowi no matagathura kiria metereire ri ni yune na ni makoritwo me very clear ona micamani yothe twathimeraga andu atiriri twamuthaitha mukarehe ki mundu umwe na mundu ucio mumwareheri ni tukamuthura. All right, reke tobe tuikirie oro hanini mheshimiwa tugicokereria ni tugukiurania o kiuria oro kingi kwaya gukorwo ringi kwina dalili cia kuonania ta Kalonzo angikorwo ni kuharirio araharirio gukorwo ariwe presidential candidate na debate ino igithiaga na mbere akorwo no ihinda turarianga na ringi ni muramenya uria muramenya ni ugutwira twacokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu tondu tukireo haha mutambo-ini ndugathengie mutambo. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator? Media Max Network Limited ne turagweta wigirira bid yaku ya 2500 heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor, waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya, ukinyita itemi rinene hari utonga waguo. Na korwo urimi wa kinyanirio na kio hatari kurora riua, haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV
ino ni tabarira ya Kayũ ka Mũrĩmi haria tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora ũrĩa ũteti ũkĩhana gũkũ bũrũri-inĩ na ũtongoria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna seneta kuma kũrĩa Laikipia Mheshimiwa John Kinyua, nĩwe tũrateretanga nake haha. Na Mheshimiwa nĩ twaria maũndũ magĩtiganĩte marĩa matwerekerie nginya harĩa hakũrania kĩũria kĩa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka gatagatĩ-inĩ ka debate ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gwetha presidential candidate, na nĩ njũĩ atongoria acio othe nĩ makiugĩte of course nĩ marakĩrũgama, but siasa warora movement ũguo ũkona ta hangĩkorwo na indicator he hĩndĩ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aratindĩkĩte mũno ũhoro wa Kalonzo gĩcoka akĩgarũra ndama. Kwamũrwo kwa Mheshimiwa Kalonzo arĩ ta mũtongoria wa Azimio, andũ amwe mageciria atĩ nĩ ta kũ-prepare ara-prepare gũkorwo rĩngĩ nĩwe ũgakorwo eventually presidential candidate. Nĩ mũmĩthomete na njĩra ĩyo? Kĩrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ harĩ candidates othe tondũ arĩa meho kĩama kĩa DCP kĩrĩa ithuĩ tũnyitaga mbaru nĩ kĩna presidential candidate wakĩo ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Wiper movement nayo ĩna party leader wakĩo na etagwo Kalonzo Musyoka. Jubilee mena mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, hena mũndũ ũgwĩtwo Martha Karua, hena mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa, hena Natembeya, hena DP Justin Muturi. Aya othe rĩ gũtirĩ mũndũ magri, na nĩkĩo ithuĩ tũkauga atĩrĩrĩ nĩ tũramasupport, no orĩ mena wĩigĩrĩrĩki o ũrĩa makuga magri kana makũhũthĩra formula kana makũhũthĩra scientific formula kana magũikara boardroom agree. Any method, there are so many ways of killing a cat. Mundu wa Ngũnjiri not all of them are safe. Reke ngwĩre, agree, it does not. No ũngĩcina nyũmba rĩ no oraga mbĩa, no acina nginya nyũmba, no acina nginya, no kondu kwendaga nyũmba ĩyo ndũĩ no nginya ũmenye kana nĩ ũkwendaga na nyũmba ĩyo, tondũ no ũmĩcine tondũ kũmĩendaga na nyũmba cina cinwo tondũ ikwendekanaga. Kuguo rĩ, from where I sit, o ene mũndũ ũrĩa makangri, na nĩ tugĩte ũguo na ndĩrenda gũcokera mũndũ ũrĩa makangri o ene na mauge mũndũ nĩ ũyũ, mauge mũndũ nĩ ũyũ, no gũsupport tũgasupport mũndũ ũcio. Tiga rĩkĩ rĩu ngwĩre mangĩangri ũmũthĩ mauge mũndũ ũrĩa ithuĩ tuonete na mũndũ ũngĩ tũtongoria tũrĩ ta united opposition nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri, ithuĩ tũgakorwo hapa. Ũguo tondũ tũrenda gũkwĩra tũrenda tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua rĩ no ahote gũtongoria bũrũri ũyũ, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo rĩ no ahote gũtongoria bũrũri ũyũ,
gutire mundu ehutaga gutongoria bururi uyu turauga atia mundu uria tondu bururi uyu wa Kenya ri kugaya kwa mbeca ri na gwaka nyumba icio gutire mundu tangiaka turenda mundu utakuraga ciana citu ati ugakora mundu ugwitwo Rex Masai ni oragirwo ukaigua mundu akiuga ati mundu akurathwo kuguru arikia kurathwo kuguru athi thibitari akihona atwarwo igoti-ini gutire mundu utangiatha bururi uyu no maundu maria marekwo moru ri nimo turona ti mega koguo uhoro wa gwatha bururi Kimani wa Ngunjiri we ona no uhote ngwiciria ona ni anga no uhote no ule tutanakinya hau ule mweci wale icio ndirauga atiriri uria othe mundu othe mangi agree na I want to agree with you all what we want na andu a Kenya ni maugitio very clear categorical ndagera Laikipia nyambiriirie Nyahururu thie mairo mugwanja thie kundu gwitwo Ndaiga thie Matanya thie Sironi thie Doldol thie wakinya haria mtoka Mbari kuguo the andu marauga atiriri twamuthaitha murehe candidate ki umwe all right no cio mweri ndikamwikiria kura mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ri ndaigua njira ati ni aratuirwo munene wa Azimio tondu riria baba akuire ri na ungitua kurora the most senior politician hau ri no ni Kalonzo nikio aratuikire ithui ri tutiari Azimio so tutiari Azimio ri maundu mangiko tari umuthi ri kema kia DCP ri munini wa party leader ri ni mundu gwitwo Malala iyo ni DCP maundu maria DCP ireka ni sawa sawa maundu maria Azimio ireka ni sawa sawa maundu maria Sifuna mareka ni mega maundu maria marekwo ni Natembeya ni mega no othe ri mareka maki ango ku the direction no imwe ni ya kuigata mundu tondu ciana citu itirathie cukuru tondu magithomo akindu gigwitwo githomo tikiega kindu gigwitwo njohi ni cokete matura-ini security itu wathita kuria Ndondo ti njega wai otoria tukiambire na ni unjirire uhoro wa mai handu ha gwetagira mai maume kuri iguru ni kungienjetwo ici dam turauga nigetha mai makomagite kugu andu matingiri na bara nene mangiragia mai already masaveto kugu icio maundu macio ni murona tukiuga atiriri tutikwenda mundu atuhike na ihenya neke ni makwa agree na ndakwira ona Kibakiri ndathurirwo mwaka mugima oratimierie 6 andu ma agree tondu andu a Kenya ni moyo uria marenda ona hindi ona mamenyaga uria marenda na mundu uria waugire haha handu ha gwitwo haha ni Raila Uhuru Park ni Raila waugire Kibaki tosha all right mheshimiwa ni ukunjitikiria tu njoke thuthoro hanini kaundu tukwaritie tondu igwa ta hari ona ithenya na bata wa atongoria nginya kuigirira githimi-ini mundu uria uroketa mutongoria wa kuheana ciiraniro niguo ona ugithi kwirira atongoria a Laikipia amina muingi wa Laikipia ati makume thutha niguo hihi umatware handu hana nawe umite mundu mona thutha hakorwo hena utheri ndagweta uguo tondu ariri no wario horo wigie maendeleo no mekwo ni kila mundu that's agreeable wacoka wagweta horo wigie andu aria makiuragitwo kugera mirurungano of course it has happened but then president agiuka kuingira ri neugite horo wigie human rights ni cikuheo itio na neugite horo wigie andu matiriuraga gukihorera horera that was when he was campaigning gakirigwa atiriri kai hatari again na githimi kia kumenya kiraniro giki gikinyete nginya it was based on trust alone and are you not likely to make that same mistake again kweli twatiriri na ngiririkana na tukiagree gukirwo ati borithi DCI EACC KRA ndikahuthika thini wa uteti wa bururi wa Kenya
na kuma haria tumite ri ni tuonete maundu macio magikika na tukiona tari guo tondu wa riri ona tukiambiriria ri borithi ri makiheo kigina kiao kia mbeca keheri-ini makontrolage mbeca ciao na tukiona tari undu mwega such that ati to mundu ena resources ciake ara control ndari atagirira tondu kaingi ungikorwo utari na mbeca ri kana thina ni utumaga utumwo ni mundu akubanga akurekaneka tondu wetiria kuhe mbeca no iria thigari tuonire ni cia maigirwo kigina kiao kando ri tukiona tari ta mundu uyu maundu maria akugaga ri tarimo aramanisha na gikundi kio kiuga muhenio ni ari matuku tondu na gikuo kene ni kio atiriri muthenya wa mbere no age kumenya ukihenio tondu no ni hinya muno guthoma ngoro ya mundu na no wicirie hi no onekite kaundu kau no kona ta cenjetie koguo ri ithui ni tuonete tari na to ithui ki nginya kanitha no na mabishop na andu aria ngi ni metikirite makona niguo ni mundu mwega no thutha wa ihinda ritari kunene ri tukiona hi uria twaugite ri tiguo kurathi na mbere ukarora ni tugite uhoro ucio wa DCI tikahuthika ringi no ni maundu macio ni mutwacokire kuona ni mo marekwo kugo tukiuga we ukiuga ni twauma ri no kuona twende tukiurania iniki tugite tutigwikwo no niguo kurekwo andu kuka mururungano ri ni kawaida ni nguririkana mundu ugwitwo mirungano eno yekwo ri mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua then ari substantive deputy president ari mubatha akiuga we ni a disagree na mundu maya marekwo na akiuga mundu uyu wa uria Nurdin Haji ni afirite dauterore uredwo na arauga we deputy president. What does that tell you? Niona na ni deputy president niona kiria mugithi uyu ri nduri reri-ini reri ino tio twerete andu na kuturathi hau niho bugi ni tuoni hau tukiona hao bugi ni arekia muriha tukiurania niki kirathi na mbere na wageria kuga ri no ciugo no ici nduri na hakiri. Alright, mheshimiwa tondu ndaigua ni urahuthira thimu na ni wega na ni reke huthira imwe muikari thambo gitinari muikari muti gitinari no wikire thambo iriaga President Uhuru Kenyatta ni aikarite gitina-ini kia muti ucio na ngwiciria akamenya kiria iriaga na akari uhoro ucio and that's why ndiracokera uhoro ucio tondu probably ni kwa fatarania accountability at some point of life ya ona media ri kana tongoria ri twaregire kurania ciuria ici ni undu wake that angikorwo President Uhuru Kenyatta ni augite maundu maya riu mwacokire ku realize we after aigirite na maundu makambiria kuhanika ri what was the issue? Is it uhoro wa uteti wa ruhuho niguo kuaga andu and particularly tukiaria uhoro wigi Mount Kenya and are we likely to see the same uteti wa ruhuho ukeningi Mount Kenya ringi 2027 ningi andu mawakuo tugikinya 2028 2029 hau ningi ni guthire kiundu kingi? Dake njuge ni urauga na niguo ma president ni augire Uhuru wa Kenyatta ni augire no kiria kire ri ndataririe wega nigetha tunyite tondu nima muikari wa muti thi gitira no ikire thambo iriaga no na kiri ndataririe andu a Kenya wega augaga inyuiri mundu uyu ni ndimui mumenyererei no ndaratwira atiriri wega tondu ni wega wena utinde na mundu muno wena uikare na mundu muno no mumenya muno ugeciria ona andu aria angi niguo mamui. For example tariu ri ngithie na barabara ri ngarugama ngamudoria mundu he nguthiaga ndirathi Gikomba riu ni njira ndiramuria akanjira guthii uguo wathi na njira eno ri ndu ni athiaga muno bara yo muno akanjira wakinya Global roundabout ri uthie street
ukinya haria handu ha gwitwo Taveta Road wakinya Taveta Road ri wikuruka kianda na kuu nikuo Gikomba niki ndirauga atiriri mundu ajira Globe Roundabout nie ndimiui no we arathondeka ni ndamimenya ni ajira Taveta Road arathondeka ni ndimiui no nie ndimiui ni ndira gutariria atiriri no ne akuhe some sort of direction no dana still dithiete ni he ndirarega ni he direction no direction yo no mihuthire kugeria ku find your way Globe Roundabout ndimiui ona Globe Roundabout yauga ona Taveta Road ri ndimiui ngwendaga ndaririo atiriri uthi street haria kianda ri ni ugukora roundabout iyo ri itagwo Globe Roundabout no ndanajira uyukora Globe Roundabout ona ndahituka ri hena roundabout ingi tondiciu maritwa koguo ri mundu tugitariria andu a Kenya ri twagire kumatariria wega na niguo nake angiatutaririe ari na mahinda ria muico tondu ni twari Nyeri ni atwire ni ngoka guku ni ngoka maundu macio mukaga mukeru riu ri ndataririe wega na wega kahora tunyite. I remember mweshimiwa I don't know what you mean by gutariria wega ndataririe wega but he mucemanio wekirwo kuria Sagana na president aririe nginya na Gikuyu president agioka kurekereria itena riake aririe nginya na Gikuyu of course kwari na ihinda ria gutariria development na maundu maria mangi na kwari na ihinda riake we mwenyewe kwaria na aririe nginya na Gikuyu akiuga ati ni aririe maundu maingi of course makugeria kuonia muingi uria ringi maundu magibatie gugithie kuringana na uria akimonaga so then kiuria gigagiuka hihi inyu mungiendire gutaririo nginya Kimani wa Ngunjiri nani ngwenda gucokera president agitariria hindi iyo ri ona ndataragiria akoro ari murakaru na arakaraga ni riri to we ni mundu uyu muno ararigo murakumwenya niki tanie na tubahiteti maitu itu tibukuiye tawe tutitawira ta nake ni mundu na ni mundu agatiga mutumia wake kana muthuri agatigwo ni mutumia uyu ni arauga atiriri ui akona mutumia ungi nenda kuhika kuo akoga ui tigana mundu ucio ndaramwira mundu uyu ri ona kuna muthenya ajoire kahiu unongirora ha mugongo ri gaka ni kahiu ndathecetwo no kuga ui mundu ucio tigana nake ni mundu mundu akamenya riri agakwa githecwo kahiu matungana no ria mwiri atiriri ai ona mugongo ri ndathecetwo kahiu ucio ni akamenya ni ungianjirite uguo. Alright tukirani turani atiriri nima tutiataririo wega kana ningiri kwari ogitumi tondu njitikitie Ngai hari ogitumi kiondu nigetha mundu tumumenya wega nigetha tumenye atiriri mundu uyu ri uria twamuwiri tondu ni twamuwi kahinda kangiri na tweciragia ni cenjetie ndacenjetie koguo reke tuge atiriri yaliyopita si ndwele tugange yajayo tukiganga yajayo mweshimiwa President Uhuru Kenyatta na mweshimiwa Rigathi wa Gachagua ni undu wa unity ya Mount Kenya ri are we likely to see them in the near future rege makirutithania wira hamwe? Of course netuonete Matiang'i na Gachagua makiruta wira hamwe as an indicator, but are we likely to see the most awaited thing, probably a handshake or something like that? Tondu nejiguite Rigathi wa Gachagua kiuga atiriri we wira wake mundu wothe wi Mount Kenya ni wira wake kumugitira na andu aya a ODM mathie kwa attack mundu gwitwo Uhuru ati ni arathukia ODM mundu wa mbere kuga atiganwo nake ni mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ndauga atia ndi na nganja aya ni andu marutite wira hamwe aya ni andu a kirima ni mundu na muru wa nyina Gikuyu kauga cia mucie ticomo na guciaranirwo gutingiuma mburi andu aya ni amwe magukorwo mari hamwe magutwarana me hamwe tondu no guke ino iria iri kuo ni ya muhiriga iri guka ya nyumba ya bagutiganwo nayo ndauga
magukome hamwe magutwarana me hamwe na ni waiguire mundu ugwitwo Uhuru wa Kenyatta akira andu a Jubilee akiuga andu nimatige kuruma Rigathi wa Gachagua niki to ni aramenya atiriri tene turi ihe nini tugithie kuhitari ngui cia murimo uria na ihe cia murimo uria na ihe cia murimo uria ungicioka na ngui turi turamba guthi kuhitari ngui kamba kuriana haha niki nigetha riria iritu ni kuingatithia thwara ri itiambiria kuriana ikingatithia thwara ciothe guko igithie direction imwe horo ndakohe alright Kimani Ngai agohoro ndo horo riu ri ngui ciambaga ndio we ni ndagikuhe horo nyita riu ri kaundu kangi tugithi uguo turekereirie tondu ona tutigetie oro ndagika cigana ona uguo ni gukiumirite ndereti ikiumirite ya uhoro wigie giturwa kia munini wa president of course mwena wa ODM ukingethania na atongoria aria makire thirikari-ini kuma kirima-ini na no ngukuria kiuria tukuranitie haha uguo na hihi no wega kuigua meciria maku wa mbere meciria maku mahana atia riria ukuona gukigucanirio giturwa giki gia deputy president na in case ureciria president akudeal na ndeto ino na njira hana atia niguo ringi ndikamuthukirie kandi ciake cia uteti from where you sit gutiri ndu angibanga ona gutiri ndu abangite na gutiri ndu angibanga ungenda kumenya gutiri ndu angibanga na gutiri ndu abangite ri aheririe Rigathi wa Gachagua ati no ana kura nyingi agitigana nacio akiambia ku deal na ODM watiga kura iria nyingi ugathi hari nini koguo na ha gutikindu abangite na ni ona ndio na thina uria magwika tondu turamaingata koguo ri kana no gutuo kana no tagutuo iyo ni nyumba ingi tofauti na no tukumacinda acio koguo kana no gutuo ni ta guthi gutuo urathi gutuo running mate kana ndugutuo no acio ni andu turathi gucinda ingiririkana ri kwina rimwe timu ya Harambee Stars yathire Germany hathi Germany ri mathiaga gucindana timu Germany mari part ya training yao twathiaga guthaka na Germany nigetha tondu kwari na muthako wa thako Kenya thakaga na Nigeria riria Kenya yathire guthaka na timu ya Germany ri Nigeria maugire atiriri timu yo Kenya murathie gutrain nayo kuwa te muteithie ri iyo tumihuraga bao 3 iyo timu rathie guthaka nayo ndauga atiriri ithui ri turugata Nigeria ori ori tuona hau ri andu ka macinda koguo kana ni ugutuo deputy kana uko twitwo ri ugakorwo uri omucie so for us it is a foregone case hatifata wa kudiscuss ati kana ndregire ukiotenga ni marahitia ngani mararuta uyu mekiri uyu but you seem to have a position I mean on Saturday atongoria aria maragia kuria Narok maugaga we would wish koroni ODM maheo would that mean ati ko mwena in Narok makiuga atia we would wish koroni koroni ODM maraheo running mate mweshimwa wali mucemani-ini ucio giuga ni tiwe waugire no atongoria aria makuruhainio na DP wa tene Rigathi wa Gachagua mweshimwa Wanjikwa Muhia ni agwetire uguo okay ndake riu ngikwire wanjuria maoni makwa ni ndingithumbuka ona ndagika one mwe niki mareka tondu acio ithui wira witu ni muhuthu muno ni kumaingata kana magwikira ODM kana magwikira o mundu ria marienda gwikira the reason why trora ni uguo mweshimwa ri definitely thiini wa kwenda kuingata president kana kumweheria ni strategy irahuthika niguo no riri strategy yakwa ri atakire kumabangira uria magwika that is okay na riu ri kunjira yuge ati no mende mekire ng'ania ri ndamera meke niguo matucinde kana tubacinde the reason why trora ni o mweshimwa ri the strategy yanyu ri partly ne dependent na ona maundu ria mangihanika mwena uria ungi for instance President William Ruto mothe agiuka agure atongoria eri a principles anene thiini wa united opposition would the strategy still remain the same? Yeah, united opposition. No.
no nginya cenjie no nginya so that is what I mean kandi ciake ora aracithaka kuringana nginya na running mate ri somehow ringi no mukorwo ni muramirora hari niĩ rĩ and I want to be very clear hari niĩ rĩ harĩa tũikaire thĩ rĩ na harĩa ingĩkorwo ngĩbanga rĩ no ndingĩrũgama mũcemanio-inĩ ndemũ advice atĩ atue running mate otani Kinyua tondũ mũndũ wa kanitha ingĩthiĩ kũhonoka rĩ nyone caitani ahũra makobi nĩ gũtiga ingĩtiga tondu ucio niwe huranaga nake nikio tukagira kiroko gukumithia caitani ungiona reke ngwira wa cira caitani agikuhe advice uguo reka ni wega menya ni uru. What am I saying? If this is my opponent ona tagicagi ndarikia kwaria jigue mundu uria tucindanaga nake ni anjira Kinyua ni waria wega muno ni ngutiga ona ndikwaria uguo riu ndikari micemano ingi gugwaritie tondu mundu uyu ri ni mundu utanyendagira wega tari umuthi uyu agitwira ni twagia na hakiri muno ona no make muno agitwira riu so right. For me it is tari agitwira ta imagine agitwira atiriri ati uigwa rugama auga ni riu ni ndreda muthure ngania mundu uri ogejinda ri timu ine yo ri mugithura ngania president no ogejinda so for me kana but of course on emwe no rio ngiona akira kigeria ugo somehow ukona hena mundu arenda ku elevate yes areka uguo deliberately ni riri mundu uria angikorwo ari easy hariwe angiko ari easy hariwe na I think ona maybe from where I see it ona kuga ati urenda ngania ni jugiuga ati ngienda president ekire running mate and so I don't think I have business mundu uria gwikira tondu uria arikira kana uria tagwikira Ruto ni one term. All right, Mheshimiwa, let me reverse the question niguo tuhinge. Thĩinĩ wa United Opposition ri kana ona tuhuthire 2022 ria mathabu mathakagwo. Of course the battle was presidential candidates ni mamenyekanaga are the leading coalitions. Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa President William Ruto ni mamenyekanaga. And now the battle yacokire kirima-ini because that is where the vote is. Number 2 consideration especially for Azimio yale ni kugeria kurehe nginya vote ya atumia and that is why probably Martha Karua arehirwo into the picture at a running mate. Na kuo goko kongere Rigathi wa Gachagua akirehwo. That is what I mean in terms of kugeria kurora the number of votes. For instance, mwena wa United Opposition ile have you thought about probably where the running mate would come from if for example modo ria ogothurwo ti wa Mount Kenya? I would be very good kugatiriri ni wega reke tuhituke darasha iyo twamikinya for the time being ni kwenda kumobilize tugerie to mobilize as many Kenyans as possible tuthie Mombasa tuthie North Eastern tuthie kundu kuria kungi guothe uhoro wa kugaya itiri for the time being ni ngona no ko uri premature tondu andu a Kenya ri tufatire uko tukiaria muno ndeto cia Kenya tukirikania thirikari andu ni macandira aruta wira tukameraga ona uhoro wa kiria njogu ni irarira andu mathina maria mae andu matina mae twari maundu maria megia andu aitu uhoro wa kugaitiri ni uriuka kuria thutha-ini andu mako iyo na matindanitie wega magaikarania mageka micemanio mingi to uhoro wa mani atiriri matikite micemanio mingi in public nigetha raia ya bemone me hamwe magitwarana me hamwe no ni moikaini atiriri othe marathoma ruthiomi rumwe so for me uhoro wa gwiciria no uguko running mate ya no presidential candidate nuona niguko na githuku I'll be jumping the gun tondu thaicio no matio tuti agree ni tui na ma hena team iria iho
kwina ng'ania aya othe me hau Rigathi wa Gachagua Natembeya Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa na Justin Muturi na Martha Karua othe meho. So for the time being it is us to kwariria Kenyans tumaririe nigetha tumenye atiriri turathii mwena umwe ithuothe nigetha kungithurwo ni Rigathi wa Gachagua ri akorwo na deputy gwitwo Matiang'i ri ni Kalonzo ri akorwo na deputy gwitwo whoever uria maguthura ri Kenyans ithuĩ ni tugutua cira tumaruma ni tugukwirite ona mangiuga niwe ithuĩ tungiuka thutha waku. So nie uria ingĩenda kwĩra andũ a Kenya rekei tutigathumbuke muno tondu uguo niguo thirikari ĩngĩenda gutuhe side kiria gutuheria reri-ini nigetha tungitwarikia kuga candidate itu tene ri nigetha mambie kwira andu ni murona inyuĩ Gĩkũyũ mutinekirirwo inyuĩ andu a Mũmbatha ni muratigirwo inyuĩ Mbarucia ni muratigirwo tondu uguo niguo mangi survive muno naguo nikio igwa kiuga andu ni akabila nowe athia atungana na Gideon Moi amwira we ndukarugame tuhure makobi ati we niwe mwĩgũndũ mwega muno uria uraikara thi no Rigathi wa Gachagua mathi matungana Justin Muturi acio ni akabira no na kiuria no giki akabira aya ri tondu mundu gwitwo Malala ri ni wa Western ri ucio aumite mwena uriku wa Mount Kenya mundu gwitwo Eugene Wamalwa ri aumite Meru no kithio ri kia mundu kuheana ndeto ri no ni ukinyire Makenga rithi na ni kurahitana guti undu urekika arageria kuhutia ona rimwe no kuringi atwirite kai twina pepo ito guti kindu turenda no ni riria twonire maundu maria mothe aratwira gutiri undu no umwe urario wake wama no ni turamarora riu muno ni turamurora muno. Alright, tondu Kimani ngioka haha ndaku andu eri mekirite tugoti twa white tutu turaihu madagitari mekagira wa mbere ri aumira to nguma na Laikipia wa mbere ri aumira haria Naivasha haria ndona atonya Githĩnjĩro wa keri ri twambata aumira ha Kĩnjabi atonya thibitari ori mweri ndamenya haya wa mbere ni rire ngimakua ri to mwana tugotu nene turaihu twa white madagitari mekire ngwa ni madagitari ndakua ori mwe ndagutuka uria umeire Bush riri ucio ni Githĩnji uria nake umira haria thibitari ni ndagitari koguo no nginya tumenya andu tubarore muno tutikahĩngĩcithanie madagitari na Githĩnji tondu Githĩnji wira wake ni kwananga mioyo na ndagitari ni guthaitira mioyo bururi uyu witu twenda ndagitari mathaitire mioyo yitu. Alright, reke twambe tulekerie hau uguo hari riu ni thimu kana ni na andu ara Laikipia ni maundu maya ni makoragwo muno Kimani ya kiandike na jige tiriri kwa hayo mengi ya machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu bariki sana kwa bariki asi sawa tu na mimi John Kenya asanteni sana. Thank you mheshimiwa na ni twacokia ngatho ni undu waku gwitikira guka twaranirie maundu matiganite na no turi gwitaga oria maundu maragithie makiyumiragia na ni ngwenda therie ni wagwetwo maita meri matatu guo ati ingi no heo tigiti inge mongera muone kuona gatagati kanyu no ni ngwenda theria ati ndire wa murugamo mwena muna wa kiuteti wira wakwa ni kuria ciuria na ni njui mheshimiwa kwaragia ona lighter note. Yes. Twamba tuikirie ro hanini tugicokeria ni tukurania ciegie githomo na ni tugukorwo twina Dr. Wanjohi haha niguo turanie uhoro uyu igie kwiyandikithia igeranio ici cia KPSEA KJSEA na uhoro wigie KCSE ni urambiririo muthi o nginyagia tariki 16 mweri wa